Siku ile nilisaidia Raila Odinga, alikuwa anasema Ruto ni mtu mzuri sana. Siku hiyo ingine nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, wakasema mimi ni mtu mzuri sana. Leo nimesema nataka kusaidia huyu mnyonge, wanasema Ruto ni mkora, sijui Ruto ni mwizi. Mimi nataka niwaambie wacheni utapeli, my friends. Nekure arata ama narata amaheni ici necio ciugo iria irathiũrũrũka meciria-inĩ ma president thutha wa Ruto ũrĩa eciragia na mũratawe kũna kũmũcoka thutha na rũhiũ rwa njora. Ndeto Cararuku. Njugaga ũũ na ngacokera kaingĩ atĩ gũtirĩ ũndũ warĩ mũritũ ta kwendia deputy president gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya mwaka-inĩ wa 2013. Gũtirĩ mũndũ mũgĩkũyũ, mũembu kana mũmĩrũ wendaga kũmuona maririkana mĩoyo ya gĩkũyũ kĩrĩa kĩoragirwo Rift Valley na itemi rĩake ngero-inĩ icio. President Uhuru Kenyatta niwe wamũnyitire guoko akĩmũingĩria Mount Kenya na akĩhorohia marũrũ marĩa marĩ na andũ, erĩte kũrĩ hingo hiti ĩgatuĩka mbũri. President nĩ amwĩhokete nginyagia hingo ĩmwe kũmũtigĩra mathaga ma ũthamaki agĩthiĩ gũcokia thitango ciake ICC, ũndũ ũrĩa ũtonekete rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. No ũrĩa atoĩ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ehokaga nĩ wa kĩruka kĩa Judas Iscarioti ũrĩa wendirie Jesu thendi 30, kana mũicirũ ngwaru wetagwo wa nũgũ ũrĩa watũraga hetagwo Kenya. Kũingĩra ũthamaki-inĩ o ũguo mwaka-inĩ wa 2013 aitĩkire kũbora bũrũri kũrĩa gũtarĩ kandarathi yaheanagwo atanengeretwo gĩcunjĩ, ũndũ ũrĩa wahaicirie ngarama ya gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Icio ta itamũiganire, akĩambĩrĩria kũiya mbeca cia ũthii wa na mbere, akĩhũthĩra magavana aruna ake, maminista a mwena wake na batoni ya wash ĩrĩa atũraga akururanagia nayo. Na ta ũrĩa gĩkũyũ kiugaga kaba thũra menya gũkĩra mũrata ũtoĩ, ikinya rĩa Uhuru rĩa kwĩhoka mũnini wake rĩarĩ ta rĩa kwĩkĩra kĩana ngingo. Kahora kahora Ruto no njama mbĩkire ya gũcoka mũnene wake thutha na kũgũra ateti amwe a Mount Kenya, kũmatua athigani na kũmahe wĩra wa gũthondeka mũkuna rũmena gatagatĩ ga president na rũrĩrĩ rwake, na propaganda ya kuga gũtirĩ ũndũ amekĩire. Nĩ mũkoroko kuna rũgiri, no rĩo athugundire njama ya kũhagũra mũnene wake kũgerera kura ya kwaga mwĩhoko mbunge-inĩ ya Senate, njama ĩrĩa yathatirio mĩtũkĩ. Haha nĩho mwĩhoko ũrĩa president arĩ naguo nake wambĩrĩirie gũcoka thĩ rĩrĩa amenyire nĩ hiti ya gũkamũrĩa akoragwo atuĩte mũnini wake. Ta Delila ũrĩa warĩ wa Samson, Ruto agĩitĩka gũthatia mĩbango yothe ya thirikari, mũno makĩria wa kũhũrana na ungumania, kuona nĩwe warigagia na ũici wothe watabanagio thirikari-inĩ. Wakĩha mũno nĩ njama ĩrĩa mbĩkire ya kũhũthĩra icerũ ciake gũthoga biacara cia gĩkũyũ na gũcoka kwĩra ahũri biacara acio nĩ thirikari ya Uhuru ĩranina biacara ciao. O mũbango-inĩ wake wa gũtigĩrĩra gĩkũyũ gĩtinona matunda ma ũtongoria wa Uhuru, agĩthatia mũbango wa president wa kũgaya ũtonga na ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa Senate, watho ũrĩa ũngĩateithirie Mount Kenya na kĩgĩna makĩria. Mũkoroko wake wa ũthamaki na thuti wa indo cia mũingĩ ndũngĩarekire thirikari ĩkinyanĩrie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona ona thutha wa gũthurwo itena rĩa kerĩ no kambeini cia 2022 ambĩrĩirie. Ndaigana gũthikĩrĩria mũnene wake ũrĩa wamũragia mambe marutĩre mũingĩ wĩra, ona kana kũnyita mĩbango yake ya ũthii wa na mbere na kũnyitithania bũrũri mbaru. Meciria make na mwĩro wa ngoro warĩ ũrĩa kũiyũkia ũthamaki na njĩra o yothe, ona angĩkorwo no kũgarũra kana kũgũithia thirikari. No nayo gũtirĩ ng'enda thĩ ĩtarĩ mũtegi, kuona thutha wa president kuona nĩ irimũ rĩa Nyakondo etaga mũnini wake, no rĩo ehĩtire kwĩrutĩra wĩra
na wira wake wa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ wĩyonanĩtie, na tondũ ngũrwe karangaga na mayo. Rĩrĩa Ruto na amenyi ciake maubuthurirwo kũrĩa maratũire maiyagĩra, no kũhũgoya mahũgoire, matuhũkage matuhũhũ matarĩ gĩthimi, na kũruma president irumi itarĩ na mũhaka. Nĩ hingo aramenya wega atĩ mũndũ nĩ aitaga kĩonoria, aririkana angerarĩ na mweke mwega wa gũthamaka, korwo nĩ etĩkĩrire gũthikĩrĩria mũnene wake na gũkiritithia thuti ya indo cia mũingĩ kagĩo. Kwoguo akĩaria na marũrũ akĩrumanaga ũrĩa kwenda, nĩ wega ũmenye ahanĩte mbĩere Kenya ĩrĩa ĩkoragwo agĩcaria gwakũrĩra yagĩte, kuona ona maheni make rĩu nĩ makinyu mũthia. Nake Mũgĩkũyũ akiuga ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha, na gĩkuũ kĩa nũgũ kĩana Kenya mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderaga. Ici nĩ Ndeto Cararuku. Ngai ndeithia niĩ menyara takwa, tondũ kuna thũ ciakwa niĩ ndiciũĩ. Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani, nĩ kũrĩ na rata, mana rata.